Gũkũ nĩ itũra rĩa Forokinyo na Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a mũciĩ-inĩ gwa bamĩrĩ ya John Kĩirũ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 24 bamĩrĩ ĩno ĩtũrĩte na kĩgirĩko, amu ciana ciao igĩrĩ cia mahatha itũrĩte itagwĩkĩra nguo nĩ thĩna wa kĩmeciria ũrĩa ũmagũmĩire amu mekĩrwo nguo macitarũrangaga ciothe na gũikara ũguo. Bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na ciana 7 na thĩna mũnene kũringana na Kĩirũ, we na mũtumia wake nĩ gũkoragwo na ũritũ mũnene kumagara gũthiĩ gwethera ciana icio kumana na thĩna wa mwĩrĩ wa ciana icio igĩrĩ. He ndawa na umwe da gatabs kama ni gana mwe haya itura ndi maheaga ni twa tunini twa kana kanini no iria riu ciho ciagire. Samson Mwangi hamwe na Benson Kimwaki na arĩa nĩ a ũkũrũ wa mĩaka 24 maikaraga matarĩ na nguo kuona mangĩkĩrwo matarũrangaga ciothe, thĩna ũrĩa aciari moigĩte wambĩrĩirie marĩ o anini. Nĩ makinyĩte makahantaga makwaria no ndicokire kumenya ũrĩa gwacoke gwĩthiĩ ge kanini nĩ gũkanjire gwĩka maũndũ ge kanini kakaja gekĩrwo nginya tũnyamũ tũu twa kuoha ũkona nĩkarutania ũrĩa athiĩ agĩkũraga agĩthiĩ rĩu ningĩ na ekĩrwo nguo akarutania ciothe. Thĩna wa ciana ici wĩhagĩrĩra kumana na wagi wa ndawa, gũkũ gũkĩrĩkana hĩndĩ ĩrĩa mahũthĩra ndawa nĩ mahoreraga. No kũhoteke no twende tũteithĩrĩrio ũrĩa marĩnyuaga ndawa mategũtigithĩria na nĩgetha matuĩka stable to organize na kũrĩa Murang'a General Hospital to tuturaga tweterwo tũmatware nĩguo magimare. Ũhoro ũyũ ũroimbũkire hĩndĩ ya bamĩrĩ ĩno kũheo ũteithio wa irio, itanda na itangi rĩa maĩ kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia Murang'a manyitanire na gikundi kia Golden Vision Empowerment Program. Patia mavazi, tuko na blanketi, tuko na mattresses, tuko na tanki ambayo imeletwa saa hii ya 3000 liters na hiyo nyumba saa hii tumeitengeneza. Ihoya inene kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ mateithĩrĩrie harĩ kũhota kuona ndawa iria maroiga o matirĩ na ũhoti wa gũcigũra. Ngiribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kinyo na gĩcigo gĩa Kigumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ.